sasa. Wacha kusema wewe Muthoni. Wewe unasema nini? Na venye kumekauka wapi? Na venye manzi hata watoto wako nyumbani aje. Uko uhai. Hivo. Weke ubege bata. Na Ngai ni akwendete muno makiria. Runa ni gakwenda makiria masana. Gakoriga. Good morning. Diaspora, very good morning. Idari ya bere to shabanie. Wega. Idari ya kereto na jorua ya kothi. Ginyarira chire handa wega tha inyanya. Nende chire niwe gukoro ya mbere mwaka uyu. Ni uthire wakire. Oh my, it's the second last week of January. Ucoke uga ndore mundu wa bata we. Na ni turorete kuinikireria mwari uyu. I'm telling you. Wandu maugaga ni too dry. 8 days to go. Ore gutire handu githomo kirathi. Orera hau fithi ni kuoneka. God is a miracle God. He's a miracle worker. Just sit back, relax, and just leave all your problems to the mighty Jesus, our Creator. Amen. And amen. Ketago wajoro. Osho wa meme. Wa meme elia. Wajoro reke nguire. Omothe no waigirira. Tikwenda. Ne jorwe omothe. Asha ti jorwa. Ndina kamucemanio kana ihenya. Daumira. Naga nime bururi-ini. We, aya we na andu macerete. No athakara. Amarenda thie Canada. Aya. Amenya ngumaringira ndithiaga. Bata. No athakara. Oguo wauma angora itari kongo gathio Canada. Nikwendero ni Ngai mwana. Choke thie Nyaikuru. Ate rucio. Omothe. Aya, turaikuru kwa umuthi. Aga gutengera. Ga ni kuigua mwago Choke thie Spain. Maya kana mena maya. Taigua wajoroga. Wajoroga ni kuigua mwago ndingeikara hema-ini ya Mwinyararo. Na maya mothe marakuhanikira January. Ate ndingetikira. Na ira ndirakuonire. Ako abatiga tugeithia Wanjiko. Kaya goko Ngai. Wow. Hakuhi uriganire mwana witu. Wanjiko geithika. Good morning. Good morning. How you guys doing? Ndire na uruwekirira gefurana kia manyau. Sama. Nego kiro tuko. Ego tigeti hanini ekora iria cia mo. Mnazijua? Ona gatonya ni agikirite hevi uguo. Na niwe ukaga tene gukira. Asa thaiko gukoragwo na heho. Biyo we. Na nginya miaka yaku. Na miaka nona no iragiti. No menini. Andu ani nimaigua heho Nio maragathĩrio nĩ mũnene. Aragire rĩu aya nĩo future. Nĩ arendia. Nĩ arendia. Na nĩ mena maraigua heho. Ara empower. Rĩu nĩ araugũkira ũrĩa maugĩte last year. Tuna forget here. Yes. Hapa. Itakuwa ngumu kidogo. Things are running very fast. Karibuni nyote. Asanteni mwalimu. Ndio mama kuku. Mama kuku. Ati ukugaga atĩa mũthee? Ndirakuonire hwaĩ. Twatigana rĩ. Ndarigwo nĩ kĩwĩra ihenya ũguo. Ngai ndirakuona rĩrĩ. Haha all sops. Rona ndirakuona hau ũgĩthiĩ ũkĩonanagia rĩrĩ. Harĩa ũgathĩkĩtwo nĩ LNT. Aya icio. Ndeitha ndirakuonire. Ndĩramĩonete mbere. Rĩu ndecirĩtie kahũre mbica. Ndona wathiĩ kuga ndathirĩgio kuga nĩ mwĩgerekanio. Warĩire ciũra go. Maburumbanya. Hau nĩho Ellen magĩtũkinyĩtie. Ndĩrakuonire ndona mwana witũ nĩaraigua mwago ũyũ Cai. Cai na nĩ wa LNT. Tamaka. All the way Vareo thiaga Nanyuki. Garissa. Garissa. Noyo.
Wathigari coka harorokera na kuu ni gwetagwo ona homa Makueni no ethiaga na ugathie uguo ekaumerereka Lamu. yes ugithi nayo biu na Isiolo na Nyeri na Murang'a na Ndu nigetha andu acio othe magikiinukiria andu ao gacai kuma ndiragicoka ndĩrarĩa parks haya no urathire mugeithie ndakinya gwako thathi yangu haya uguo na wakinya gugikia aca ti muno ni kindu ona njega cia mutumia mugima kuinuka atiriri uma kumaringira advert atu ni uracihanga na ndero ni nyendete no oka no gugwitite ira rari WCW tareka mukorogo abotiga na mikorogo we nukurie ni akwendete ni kabagara marauga aratuikire mundu uyu ni mundu Ukreherwo ni LNT. ndakeigua ithu tutige na kauru tugugithumura guku guo mutura na bururi ugiikara mawa njoroge no twiroreire no twiroreire utiri no ndungi wa meme ithu tutiri no tutigitie gutiri ndungi no andu ti akenu ariko andu mamakete niki ni KWS na niguo ni uria ngenete kabata urakenio niki ine ngai ona andu aria mararakara ne nginya mararakario nginya niwe wewe eni haya niki KWS ri irari urare birthday ya I show speed mara mutumira messages happy birthday andu marehete muno thina guku bururi-ini tondu marerwo atiriri ni enda njeru ati ni kwiyendithiriria kwi ISO speed we uturite guku na wari na birthday tariki 15 ni makwirire na ni tukuona guku na nyamu ndairwo ni Dr. Gasuti ngiganira andu marauga atiriri ungiingira kau keyboard warrior aiko he mundu ungituma athuku moke meyonere nyamu niwe we ni uroraga guku gathie Masai Mara kambuni ĩno gũtwaraga ĩtagwo atĩa? Adequate Safaris. Yes. Ũkorũrio gũkũ guothe. Gũkũ kwĩna macerebu aingĩ mũno. Marĩihũria iharo. No KWS ndĩratũtambũra. Atĩ rathi kwĩra I show speed at happy birthday. Nĩ ũraitakĩrĩra igua mũndũ ũratũnyita ũgeni. Na nĩ wanyitirwo nĩ anko. Eni. Anenda njerũ. Angĩkorwo no magũtige we on 15th of this month. Aca. Nĩ njiganĩtio nĩ Dr. Gasuti. Andũ marauga nĩ mangĩrakwĩrire. Aca. Ona ũgĩtũmĩrwo no korwo no gift ya hiti ĩmwe. Newe arĩa marakĩmanage na kũu. Nĩ na mpango wa kando. Moya na mũkamũkũrwo acũkagĩrĩrwo na maĩ gũkorwo hatarore nginya nguo irio kuĩte cina animal print. Animal print by the way. Na wewe mũndũ ũrerorerwo nĩ bũrũri mũgima. Na ndĩ ũmwe wa arĩa mathiaga kũrĩa Stedmark. Yes. Garden ngonera kwĩ mĩrũthi. Nĩ wamenya. Kaigũrũ nambia gũtanga. Kwĩ hiti. Igua. Kwĩ tũtũi. Taigua. Tukiuge atĩa? Imagine. Ithuĩ nĩ twendeirio nĩ Ngai mũnene. Na andũ aya matũhete wĩra. Ona kana tũgũcenjia tũgwĩtage Aico Mũthoni. Kenje twanjoroge. I did not show you. I show top. I show top energy. Ai. Hene ndakĩigua. Iro kiba Canada wagĩũka tũgũkũngũĩre ũguo. Rĩu tũrĩ kũu rĩ. Ndarikana ũcio ũrĩa arakũngũirwo agĩũka aigwo nginya ndege. O Mũnyoro ahĩtirwo aunĩire ya Kayole akiuma Rũraya bũrũri wa Koma ĩrĩa gũtũiguĩra bũrũri ũrenda rĩrĩ aurora ndogo marauga wa Mũnyoro nĩ mũirĩtu mũkũrũ maenda tũirĩtu tũtũ tũnini ta Aico speed tũrũgamĩtie nyondo kamage tigũtũra ũguo na ithuĩ twahianaga ũguo nao no akagũithia no matũtuire tũcambanie tũrĩ kũu rĩ tũgĩcambanagia rĩ ũhoro wa kũnyita mĩtĩ nĩ ũrehete thĩna mũno Ngai Any, it may become a national menace. Ndirathigire ũciarwo na kĩongo kĩa. Aranyitwo na arahingirwo thĩinĩ na athiĩ thibitarĩ athecwo cindano cia toro ndarokĩra. Ngai arabu. Rĩu nakuo Gĩthumo rĩ, he mwanake nake ũrathiĩ ũrenyitĩrĩra mũtĩ ũngĩ.
Ya no barute wega. Aroka rorio wenyitirira niki. Auga ni bithi aretha. Which is alright. Arorio ambia cigana. Auga yakiri na matano. Which is okay. Aneo. Na rero wehere hau. That's alright. Na maramunyita mamutware thukuru. That's okay. Ndamako ndare kinya mwana. Ona thukuru arauga ndoikaine. No wega. Fatadana ya. Ni mararirie marauga now this is becoming a scam. No. It's okay. Atara kire na mwana. Atana ke ya. Na ndanaratha mundu. Niguo ndo maragie kete. Nikuhutha. Makemucangiria. Magiethaga uburu. Ake uburu era gukwa kiuga atia. Ake uburu akivira arauga ati na nyinyi wa huko nyuma hamjapiga makona. Makona. Mapurumbanya. Kagan. Karamenya mapurumbanya. Metagwo mapurumbanya. Nyinyi mko hapa mujavaa mapurumbanya ti magwikirwo njoroge. Titagathara mwaki nawe. Nemato mapurumbanya. Mapurumbanya ri. Babukurusti. Mapurumbanya ri. Ona tagwa gate mwegerekani walire ciura. Mapurumbanya ru ni mbau. Neketho. Kikindo ge one. Na kemita. Kikindo ra harukia thimana marake harukio thiku ici. Nawe wajora tuli guceragia guku. Ne ndakeigua. Rafina with that princess Zerod. Tuli ko uri tukerigwa what happening what next rin. Tunyamu turambia kuyumeria twatene. Ngai. To TBT. Muthenya uyu munene witu wa munyoro. Eko impeachwo. Nwe ndo ni malirire muno. Na ginya agikoma thibitari waririkana ndaririkana na ukigia na conference hau nja ana thibitari riu turacoka kuona atiriri aka mundu ni mamuvaga very fast tondu riu aria maramuhura tha ici muno ri nio mariraga muthenya ucio wa mathogothania ni turamuona hau makirira ma akiugate Nena kugaria ateka yari ogiteinde na ndugu ya mujoro no kuigua wega. Akimira na thirari. Akiambagia. Kahura na thirari. Rigeji ona mwamuona mumenye Ngai ari omurithira kinde guturira. Inyu mwate koguo mumenye inyuĩ mukuheana mugicoka. Vamos. Mutige tuvutithia mundu witu. Wega. Na mena muthuri mariganĩtie nake nũ ũcio tondũ nĩ ararĩra mũno ndaroneka wega. Nĩ mũmbunge mariganĩtie nake hau. Ũrarĩra. No nyonirie. Ndinamũmenya tondũ ararĩra ndaroneka. Nyenda gukuria maundu ma ndu wicithagia atĩ nĩ thiaga gwetha. Turara tukuga atĩrĩrĩ, things move on very fast. Turarĩra nĩ ruo. Tacokera. Turarĩra nĩ kwenda. Turarĩra nĩ ruo. Yaigua hau ha Ngai. Tacokera. Horera. Tutirarĩra nĩ kwenda. Turarĩra nĩ ruo.
Mũthuri ũyũ nĩ ũrĩkũ? Ũrehũra gĩthũri. Kajokere rĩngĩ. Sasa nani kwenda? Nani ruo? Cállate, llegas agua. Fast forward 2026. Nadie! Simon Makonde. Nadie Simon Makonde! Kĩrĩma kĩa ndoro. Erasti ya cinema. Cállate, llegas agua. Tũtirarĩra nĩ kwenda, tũrarĩra nĩ ruo rũrĩa twĩnaguo rwa mwana witũ. Fast forward 2026. Nadie! Ati mũrĩma gani wa ndoro Simon Makonde? Naye twa bilioni 8 alisaini akirega. Nadie! Rewind. Impeachment day. Kayateithia Gachagua. Tũtirarĩra nĩ kwenda. Nakamba kaiga mewani thĩ kaitũririkana mwana ũcio na kumĩte nake. Betrayal in the city. Character development. How women move very fast after breakup. We are really engaged. Very fast. Iguoga na kurudi soko. Ni kuoga na kurudi soko. Oh my goodness. Oh, Gachagua wetu unajua ametolewa kwa kiti na amelala hapo hosi. Akiwa mfanya poa huyu jamaa, unajua ule tuna mlombo to. Bibi yake iko ngapi? Sasa inachezea 193 badala ya 70. Akamazi. Na agasifu wao kana tissue, kana wipes. Kana panty liner. Thank you. Tumagirwo nako munene. Achana nayo. Gachagua witũ mangĩmenya kũrĩa tumĩte nake. Ndiumanaga. Ndageria kũruta gaka. Nĩkaumanaga. Oi Ngai. Arĩ ndaimono. Ndaimono koragwo thĩinĩ wa andũ. Ĩragwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo ngoma cia.